Que
Tigavira meterera kuona ngithira mere tukataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere tukataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Riu gavana okite nigetha Prago marori maya mothe nigetha mathie haria kona DJ kidogo matwaro haria kona mahiga maya igetha bara icio ciambiririe riu guthii na mbere igithondekagwo na no muhaka igere haria wi bridge marori macio na giki nikio kioneki kia gavana icio Kimani Wamatangi na no turakena muno ni undu wa all the drivers aria marutaga wira mwega ni tondu wa wira uyu Orio wahota kuona ta itheru no ni njui ni nditu reke riu tunengere gavana ihinda nigetha marori maya na ni tukwenda kuhariu andu aya angi othe metikire gucoka mwena uyu ndu gavana ikurugama haha uguo Andu mereke mwambe mureke lori icio cihituke niwe Prago irekwo ni gavana icio Kimani Wamatangi na MC wa guku bwana Dan riu lori ici thii uguo ithii haria uguo wi bridge na riu niwona mutikihurire gavana ruhena mweciwa riu ni hindi irayongo nigetha ithie na mbere ithie na mbere wira niguo ucio urathi na mbere na nitukwenda gucokia ngatho muno gavana witu Kimani Wamatangi nima riu meha mutikihura irui wambere ni makomi mazuri nituona riu wira ni uthiete wega na riu nitukwenda kuga ni wega ni tondu wa wira ucio urathie na mbere tukwenda kuhoya ithuothe twitikire tiga othe MCAs andu aya angi othe ni marugamei haha andu aya othe metikire tiga only the MCAs tucoke riu mwena uyu turugame haha ithuothe tucoke mwena uyu nigetha riu enda gwicha umwe witu wa gatiba getha oke tuhoithie na twitikire ithuothe tucoke mwena uyu tutige gavana na the MCAs na a viongozi wengine nimeona tuko na chief wa Gatongora thank you tuko na OCS na wale viongozi wengine wote nimewaona ili sasa tuendelee na program ili turenda okay Yes, DJ, thank you. Nekenegere wa gatiba nigetha tuhoithie. Rekei tuhoe.
Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twathengera mbere gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Tũrenda gũgũtĩa mũno Ngai na gũkwambararia nĩ tondũ wĩ mwega. Tũrenda kuga igũrũ mũno nĩ kũinamagĩrĩrwo nĩ makerubi na maserafi. Athuri 24 ciũmbe-inĩ irĩ muoyo magatũũra magũkumagia maigaga gũthera nĩwe na gũtirĩ na ũngĩ mũtheru tawe. Nĩ tũragũcokeria ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ Jehova Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ũbangĩte atĩ nĩ tũgakorwo na gavana itũũra rĩrĩ Mwathani. Jehova Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gavana Mwathani. Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe gavana wa Matangi. Jehova Ngai twanaikara ihinda inene tũtarĩ tuona maendeleo itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Gatong'ora. Jehova Ngai nĩ ũtũhete mweke ũngĩ wa gũtũrehera gavana ũraruta wĩra Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ atwakĩire ECD. Jehova Ngai rĩu ningĩ nĩ oka nĩgetha mabara maitũ magĩrĩre. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gavana Kĩmani wa Matangi. Twamũneana moko-inĩ maku mũrũthi wa Juda. Ndakũhoya Mwathani agĩtũrutĩra wĩra. Ndamũneana moko-inĩ maku mũrũthi wa Juda. Twahoya Mwathani ũtũũre ũmũgitĩrĩte. Ũngĩkona ũru mbere yake ũtũũre ũmũhithĩte. Ndũkanamũrekereria moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Twahoya Mwathani Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete gavana wĩna ũhĩgĩrĩru ta ũrĩa wa Daudi. Nĩ ũtũhete gavana ũrĩa wĩna wagĩrĩru Mwathani, ũhĩgĩrĩru Mwathani ta wa Sulaimani. Twamũneana moko-inĩ maku Mwathani agĩtũrutĩra wĩra thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Mwathani twamũhoera kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha. Guoko gwaku gũtikanathenge igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkona ũru kana mbara ũkamũhitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ marĩa twĩkĩire itũũra rĩrĩa Gatong'ora. Ona matũũra marĩa mangĩ nĩ tũiguĩte ngumo Ngai. Twahoya Mwathani ũtũme athi na mbere na kũruta wĩra. Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ wakuta mũgũnda wa mwene ndũkanareke one ũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ itũũra rĩrĩ nĩ ũtũhete MCA arĩ we Mwathani Gĩtaũ. Twamũneana moko-inĩ maku Mwathani. We Ngai Jehova Ngai nĩwe wĩcagũragĩra mũndũ na ũkarathima ũrĩa wenda. Twamũneana moko-inĩ maku mũrũthi wa Juda na ũrĩa wĩcagũrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũruma. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai akĩrutithania wĩra hamwe na gavana. Ndamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya na ũhoti ũrĩa umanĩte na kũrĩ we akĩruta wĩra thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Gatong'ora. Mwathani ũmũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkona ũru mbere yake ũmũhithe. Mwathani ndũkanamũrekererie moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamũhoera hinya waku, reke guoko gwaku gũtũũre igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ na MCAs aingĩ Mwathani itũũra rĩrĩ ritũ Mwathani. Nĩ kũrĩ ona angĩ me kaunti-inĩ ya Kiambu na megũkũ Ngai. Nĩ twamarathima, twamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wao makĩrutĩra andũ aku wĩra. Mwathani ũmarathime. Twahoya ndũkanareke makona ũru, reke marute wĩra nĩgetha Mwathani makona kĩrĩa makarũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai ũrorathima gavana ũromwĩka maũndũ mega. Nĩ tuonete ũrĩa Ngai wĩkaga igũrũ rĩa andũ arĩa makwĩhokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tũtikĩhũrĩre gavana mũtungatĩri rũhĩ mũhunjia ũcio agakiriti ndagaikĩka atĩ hũrĩrai mũhunjia rũhĩ. Nĩ mwamũhũrĩra rũhĩ? Ũcio etagwo wa Maritha. Ũcio ndarĩ maũndũ maingĩ mũthuri ũcio ageithanagia agacoka kũrĩa. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno mũno. Tũkwenda rĩu kwambĩrĩria na gavana nĩ tũkwenda kuga thengio. Ndigũconoka gavana ngĩoya manifesto ĩno igũrũ. Ũhoro wĩgiĩ gavana page number 4 pillar number 2B. Ĩno nĩrĩa gavana orũrire okaga gũtwĩra kĩoneki gĩkĩ. Na nĩ kwenda kũgweta tondũ ũhoro ũcio ndagweta gavana wĩna ũhoro wa bara na ũhoro wa mahiga maya nĩ waigĩte no ũkaruta wĩra ũcio. Ngai coro kũrathima na gwĩke wega nĩ tondũ wa wĩra mwega. Tũkaribice gavana ithuothe. Oyai moko, oya moko. Ona arĩa mekũrĩa igũrũ, ona inyuĩ mwĩ ngoroba, oyai moko igũrũ. Oyai igũrũ, nĩ muoya igũrũ. Cokia thutha, ĩrai gavana karibu. Oya rĩngĩ. Ira MCA Daniel nake karibu. Na pia tuko na MCA wengine wote na pia nominated MCA oyai ũguo. Ona ũtũmakaribishe karibuni. Rĩu tũtikwenda gũikara mũno tondũ tũrĩrĩkĩrĩria gĩtothua. Twĩna ituo ingĩ ta ithatũ kũrĩa gavana arathiĩ. Kwa hivyo nataka nipatie mheshimiwa Dan nigetha agwete mũgambo ũmwe ĩrĩ tatũ nigetha rĩu tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Karibu sana mheshimiwa.
Your Excellency, thank you nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Nyambe recognize my colleagues, MCAs, the security agencies, na arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa county nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Ngwenda kuga na mĩario mĩkuhĩ njuge hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mathurire Your Excellency. Nĩ mũranjigua inyuĩ mwĩ kũu? Your Excellency, nĩ ndarigirwo ũrĩa ngwĩka nĩ ũndũ wa barabara cia gũkũ Gatong'ora. Tondũ barabara citũ cia gũkũ Gatong'ora nĩ ikoragwo cirĩ njũru mũno, Your Excellency. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũrĩ we nĩ ndakũmenyithirie atĩ nĩ tũrĩ na mũgũnda wa Rujawasco gũkũ tũrĩ, na nĩ ũrĩ mahiga maingĩ mũno, na tũngĩthĩa mahiga mau, Your Excellency, no tũhote gũthondeka barabara cia gũkũ na tũhote gũthondeka barabara ingĩ. Njuge idea ĩno, Your Excellency, nĩ wanjiguire na ũkĩnjĩra nyandĩke marũa, na ngĩandĩka marũa, na for a whole 1 year tũkoretwo tũgĩetha macini ĩyo mũrona ya clashing machine. Niĩ nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho tondũ governor ndweciririe atĩ no kwaria ndĩraria. You even came here yourself and you saw what we have in Gatong'ora. Ngwenda kuga ũndũ ũmwe na andũ aya nĩ megwĩtĩkania na niĩ. The previous leadership, governor arĩa marĩ hau mbere, moyaga mahiga maya maitũ magathi kwendia kũndũ kũngĩ na matingĩtũthondekera gũkũ Gatong'ora. Gũkũ governor ta ũcio tuĩkire convicted ũmũthĩ, oire mahiga, inyuĩ andũ a Gatong'ora nĩ mũĩ, agĩthiĩ akĩmaiga harĩa Kĩmethi makĩria ya rori 10,000, agĩcoka agĩtwara kũndũ kũngĩ. Acio angĩ othe mahiga ma Gatong'ora makoragwo magĩkuo magatwarwo kũndũ kũrĩa kũngĩ makendio, na gũkũ gwitũ Gatong'ora tũtithondekagĩrwo bara. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Governor wa Matangi rĩrĩa ndakũheire ũhoro ũcio ũkĩnjĩra Mheshimiwa Dan ndũkamake, mahiga mau ona twathĩa nĩ ngũkũhe marĩa ngũkũhe at least 50 or 70%, macio mangĩ tũmenye ũrĩa tũgũgĩka. Ngwenda gũkwĩra governor, he ciugo ngwenda kũgweta ndĩ haha, njuge atĩ for a very long time tũkoretwo ndĩ disadvantaged andũ a Gatong'ora. Ũngĩrora ta rĩu thĩinĩ wa sewerage treatment plant ĩno twĩnayo haha, gĩko kĩrĩa gĩũkaga haha kiumaga kũrĩa Membure, gĩkauma kũrĩa Gĩtothua na kũrĩa kũngĩ, yet mũndũ wĩ 50 meters from where the sewerage plant is not connected to the sewer. Kana tiguo? Governor, ũngĩũka gũkũ ũtukũ, there are 2 things you can experience. Na niĩ ngwĩraga njikaraga gũkũ harĩa Ndigithũ Crescent, nĩho mũciĩ wakwa ũrĩ. There are 2 things. Wa mbere, kwĩ mũrukĩ mũru mũno umaga gũkũ sewerage treatment plant. Na nĩ ndathire na tũgĩikara thĩ na Mr. Mwangi na tũkiuga gũkũ guothe nĩ tũgũthiũrũrũkia na kĩndũ gĩtagwo Bavasoon, and that is what we are doing. Number 2, Your Excellency, tondũ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki, kana tiguo? Ũngĩũka haha hetagwo Kĩmethi na Kĩratina, Silicon, Green Valley, ũngĩũka ũtukũ gũkũ gũkoragwo tarĩ taũni nene mũno, a very big town ĩna matawa maingĩ mũno. No mũndũ wĩ haha 100 meters hakoragwo hena nduma nyingĩ mũno. Na kuoguo governor, nĩ tondũ maũndũ maingĩ nĩ gũkũrehagĩra and you are a performer, part of the social corporate responsibility ya Rujawasco, nĩ tũkwenda matũconnectere siwa andũ arĩa me haha hakuhĩ macoke matũhe matawa thĩinĩ wa area ĩno ya Kĩratina. Nĩ ngũrĩtio nĩ andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ, tondũ itũra ritũ rĩathagwo nĩ matũra, na tiga wanjĩra wĩna haraka nĩ tuma no ũmwe no ndigũkĩmũhe tondũ nĩguo woiga. Tũkwenda kuga governor, nyambe njokerie Mr. Kũng'ũ ngatho wa Real Deal, nĩwe ũcio nĩwe mwene Kĩraca, na nĩ ũrutĩte wĩra mwega mũno. We have been coming in here to inspect what is going on, na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. No tondũ mahiga maya mothe nĩ wega tũthĩe governor, nĩ wega mũthuri ũyũ arute wĩra 24 hours nĩgetha tũkorwo na mahiga maingĩ mũno ma gũthondeka gũkũ gwitũ na gũthondeka kũrĩa kũngĩ, kana itiguo? Koguo Mr. Kũng'ũ na kambuni yaku ya Real Deal nĩ twagũcokeria ngatho. Ithuĩ tugire tũkwĩ confine na ũhoro wa barabara. Itũra rĩrĩ ritũ governor ngwĩraga it is almost 40,000 square kilometers. Ũngĩthiĩ haha handũ hetagwo Gĩkumari,
tiga niwe uguthondeka barabara governor itura riu rituraga ritigitwo ungithie kuria itura ritu ria Mwalimu Farm ngwiraga wi guku no wambire ucoke Ruai coke uthie Mwalimu Farm no ni watwirire ni ugutuhe ndaraca iyo nigetha andu aguku makahota kuringa magagithie itura riria ria Mwalimu Farm na itura riria ringi ria Mheshimiwa Munana ni uratuheire ndaraca na andu aya no mathia kurima kuria murimo na aria murimo magacoka guka guku kuruta wira na kuhura biashara tukwenda gugucokeria ngatho ni undu wa undu umwe na woya gikero giki uacue andu aya Gatong'ora gitigwo murandumire ati uria waiti twekire na Kabogo na mundu ugwitwo Nyoro tiguo Kimani wa Matangie gwe mahiga maitu ni mai no ratwira korwo ni maramu ironekire kuria Limuru kwa muthuri ugwitwo professor ndangituhe maramu tondu ona nindikimui no ithue we are generous enough and also we recognize the amount of money you have sunk in this clashing machine ungituhe 50% ya mahiga mau ithue ni tukuigua tucoketie ngatho na wa muico governor nigetha gicoke ngihe aria angi nigetha makiarie he kindu twitaga reciprocal engagement ono korwo ndiathomete githungu muno ni njui kiugo kiu gitagwo reciprocal mundu angigwika wega ono ngiracia uracie muthoniguo aigue ni waracia wega ithenda gucokageria mburi hari undu umwe tugukuhoya governor na nie ndathurirwo I'm the person who was elected na kura nyingi muno guku Gatong'ora na 2027 no ngathurwo ringi na 2032 by the grace of God ni ngathurwo ringi ngai ebere tungikuria itura riri ritu ni kuri bara itari cia hingurwo na greda kuhingura tu na greda ono taitete mahiga umuthe thinacara ni ndiroritie heo greda na twathi twahingura barabara imwe iha Kiratina andu acio tuma nao Kiratina meha na ni macokirie ngatho muno manjira okorwo governor ni eguka at least by virtue of the fact that wodi itu ni nene muno utuhe macini icio at least for 3 weeks turute wira tuhingure barabara icio ciothe gucokia guoko ni undu woguo tumuhete kware no yothe na uria tukumuhe mahiga na ngwiciria governor tondu ni utuiguite ni ugutuhe macini na ikorwo guku na itika withdraw cigoka rucini thaa 5 gugatuika ati macini yo ni irendekana kundu kungi kaindiri wiki 3 njehia niguo gwenda gukuorota tondu niwe muno tukiaragia nawe utuhe no ngiona ona mweri mugima no utuhe macini icio tuhingure barabara icio tondu tutingihota guitirira mahiga maya nyeki-ini kana ndoro-ini kana tiguo munjirire otherwise gwenda kuga governor uria twinake niwe urutite wira uria munene muno uri warutwo since we got devolution ECDs atwakeire ECD ithathatu na nie governor muthenya wa kiumia ni wanjirire na nie ngucokera ciugo ciaku iria wanjirire twacemania kuria Ikinu Catholic ukinjira ECD iri ramomorirwo tondu wa momori mari oguku ni gwakwo ya kuria varsity file niguo aranjirire tugucokerie ngatho ni icio twakeire na wira munene muno uturutite na ni twamukerire karabati nyingi muno itura riri nie ngwenda gukinyia hau njuge ni ndagucokeria ngatho tondu ni waiguire idea eno na ugitikira gutuhe macini ici na rori ici watuhe governor part of the arrangement iria tugukorwo nayo na andu aguku nawe ni ati tukorwo na rori citu iria igukorwo igeita thiini wa itura riri kana tiguo maundu macio mangi tondu muheshimiwa haha mundu gwitwo majority leader na ni ndimuhehereire he kaundu ngwenda gukwira ni ati thina munene uria tukoragwo nakuo thiini wa ward ino ni uhoro wa migunda ithuĩ tutire kaburi tungithika andu na majority leader nena motion ndira draft ya ko preserve kana gwe tweke audit